Then you can Ona thengia wa gũkorwo gĩgĩtabanĩrio mũkĩra wa barabara, gĩkĩ nĩ kĩrathi. Kĩrathi gĩkĩ kĩrehete hamwe gĩkundi kĩa ayuthi kuma itũũra-inĩ rĩa Karĩma mwena wa Othaya, arĩa manyoteire kwĩgwatĩra ũgĩ wa kũhũthĩra kambiuta na makĩria nenda nĩguo kwĩmathĩra. Tondũ na ithuĩ nĩ tũthomete kothi ingĩ ta cia gũthondeka thitima, no tũgakorwo nĩ tũrabatara mathomo ma kompiuta nĩguo tũkorwo na knowledge ĩyo ya kũingĩrana nginya na andũ arĩa me nja wa bũrũri, na tũhote gũkorwo na mathomo nĩ tũrahota nginya gũthoma ta situation ĩngĩtũkora ta hĩndĩ ya COVID. Tũtiagĩire na kanya kau ga kũhota gũthiĩ gũthoma ũhoro ũyũ wa computers. Ũgakora nĩ ũraruta wĩra, nĩ ũrarĩma, ũgakora nĩ ũraga market, nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ kwendia indo ciaku nĩ tondũ ũraciendia o na njĩra ĩrĩa yarĩ ya tene ya manually. Ũgakoraga wĩna competition nene na andũ arĩa mena skills ici cia ũhoro wa computers, nĩ marahota kũingĩra thĩinĩ wa internet na thĩinĩ wa computers makahota kwendia indo ciao. Mathomo maya marĩa marakinyanĩrio kũrĩo nĩ aruna ao rungu rwa gĩkundi kĩreta Generation Youth mambĩrĩirie gũkinyanĩrio matũũra-inĩ nĩ gũkorwo ceceni cia kũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ itiraigana, na iria irĩ kuo igakorwo itarĩ na indo iria ibataranagia kũmateithia. Ĩyo ya gĩathenge ĩyo ndĩrutaga wĩra, na ta gwĩtima ndĩrutaga wĩra, koguo mbeũ njĩthĩ haha me indo na bado indo iria mangĩkorwo magĩbatara centers ici nĩ gũtirĩ. Na thĩna ũrĩa nĩguo ũngĩkorwo wĩ thĩna mũnene nĩ gũkorwo centers iria nacio ciĩ hakuhĩ rĩ, cirĩ kwa Othaya na nĩ handũ haraihu na nĩ costly. Kuma ituri ciothe cia Othaya gũtikage mũyuthi ũriuga atĩrĩ nĩ aremirwo nĩ gũkorwo agĩtwarana na AI na technology ĩrĩa ĩrathiĩ, nĩ gũkorwo twarĩ yarĩ haraihu nake. Koguo tũramba initiative ĩno itũ nĩ ya kũ empower youths a Othaya mbere mbere. Nĩkĩo tũronire tũkorwo na youth hubs ĩrĩa ĩthiũrũrũkaga ya set of 20 computers, ĩgathiĩ harĩa youth marĩ magathomithĩrio hau, tũkamatiga hau nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũgoka kĩrathi kĩu kĩngĩ. So basically nĩ kũnyitithania a youth na computers. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyĩire mbeũ njĩthĩ 3,000 kuma kwambĩrĩrio kwa gĩkundi gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2019, oho nĩ ĩteithĩtie kũhukia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkũ gwĩkuruhania na wĩkinaĩ na makĩria kũnyihia namba ya arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Na nĩtũnyitĩte ciana nyingĩ mũno tũgathomithia kothi ngũrani ngũrani ta digital training, business studies, maũndũ ma first aid harĩ youth ya boda boda, na ũhoro ũcio nĩ ũtũteithĩtie mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kagumo, Karĩma, Othaya, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.